Kambuni ya Nation Media Group makandĩka ngathĩti ĩyo ĩtagwo ya Daily Nation. Ithuĩ no gũtaũra tũtaũraga, twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji ũrĩa ciandĩkĩtwo. Ona hau ha baba kũinũka akĩrĩraga, etio mũgate nĩ ciana. Twaciruta ngathĩti-inĩ, ciraririo nĩ Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba, mũmbunge wa Gĩthũngũri, kumana na makaya ma Deputy President Rigathĩ wa Gachagua atĩ kahũa nĩ karamatoria nĩ ũndũ wa cartels. Twacimuramura ta ũrĩa ciandĩkĩtwo. Ngathĩti icio ingĩ igoka rũciũ, na ciandĩkwo Ngai atũiga haha no tũgacimuramura ta ũrĩa cigakorwo ciandĩkĩtwo. Njĩtĩkĩria tũingĩre itũra rĩtagwo Starehe, nĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na ũngĩnjũria ngari iria ithiaga Starehe wa Kang'ethe no arigwo, no ndeithirio nĩ Morgan anjĩre Starehe gũthiagwo na ngari irĩkũ. Andũ a Starehe mathurire Amos Mwago arĩ mũjumbe wao, na nĩwe twĩnake thĩinĩ wa studio nĩgetha tũcire cia Starehe ona cia Nairobi, cia kĩrĩma-inĩ, ona cia bũrũri wĩtagwo Kenya. Mheshimiwa Amos Mwago arĩkia gũthurwo nĩ andũ a Starehe na kĩama kĩa Jubilee, nĩ wa Jubilee ya Uhuru, athiĩ kũrĩa bunge nĩ aheirwo wĩra wa gũkorwo arĩ wa kamĩtĩ ya wonjoria na ũkũria wa matũũra. Twĩnake tũranie ciũria cia mwaka ũmwe mekĩte atĩa. 22488 nĩyo namba yakwa ya SMS. Mheshimiwa Amos Mwago, my brother, geithĩka rũcinĩ, karibu sana Inoro TV. Thank you mũno, Kamau, na ngũcokerie ngatho mũno nĩ nginya kũnjĩta show-inĩ ĩno yaku ũmũthĩ. Nĩguo. Na no tũgĩthiĩte wega twĩ ta Starehe. Ndagĩkena mũno nĩ kũnjĩta nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria ũhoro wĩgiĩ ũteti wa Nairobi, wa Starehe, na maũndũ maingĩ mũno marĩa tũgĩtanyĩte gwĩkĩra andũ a Starehe na marĩa tũgĩkĩte thutha wa gũthurwo nĩ andũ a Starehe na wendi mũingĩ mũno, makĩhe kura nyingĩ mũno. Nĩ macokagĩria ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa wendo ũcio manyonirie na magĩtĩkia ndĩna ũtongoria thĩinĩ wakwa, na no ngũthiĩ na mbere kũmatereba o harĩa nginya Ngai angũnginyia. Nĩguo. Ĩngũrie mheshimiwa rĩ, tondũ nĩ ndoiga no nĩ wega confirm wega kuma kũrĩ ũkindĩre ũhoro ũcio rĩ, ũrĩ o kĩama-inĩ kĩa Jubilee? Niĩ ndĩ o kĩama-inĩ kĩa Jubilee, tondũ rĩrĩa ndatuire itua rĩa kũrũmĩrĩra mũtongoria witũ mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta, ndonete kĩoneki gĩake na no njĩtĩkĩtie maũndũ marĩa onete na maũndũ marĩa abangĩire bũrũri ũyũ, no njĩtĩkĩtie no mo magĩrĩire nginya ũmũthĩ ũyũ, na noho ndĩ, Kamau. Na andũ aku a Starehe. Na andũ akwa arĩa manyendire mũno a Starehe. Nĩguo. Na ũrĩa maũndũ mathiĩte, no tũrathiĩ tũkĩonaga no kĩoneki gĩake nokĩo kĩrathiĩ gĩcokeretwo, no atũtirithĩtie wega. Haya, nĩ tũgoka hau harĩ kĩoneki kĩu, tondũ na ngathĩti cia ũmũthĩ nĩ tohoro ũcio irakindĩra. Ona mũthenya wa ira ndĩronire gũkĩrwo "Reading from Uhuru's script". Nĩma. Nĩ mwaka ũmwe, mheshimiwa, ona nĩ makĩria kuma twamũthura na mwaingĩra wabici. Itanoka kwaku Starehe, reke twambe tũrore thirikari ĩno nene, tondũ twagũthura wathire mbunge ya bũrũri. Nĩguo. So far mũtwĩkĩire atĩa? Thirikari ĩno nene tũngĩrora, Kamau, niĩ ndarũgamĩte na mwena wa Azimio na ndakĩrũgamaga nĩgetha tũgĩbomu thirikari, no ũrĩa gwathire noguo Ngai agĩtanyĩte. Na rĩu ũngĩrora maũndũ marĩa marathiĩ thĩinĩ wa thirikari, he maũndũ maingĩ mũno twerĩirwo na he maũndũ maingĩ mũno twerĩgĩrĩire, no ũngĩrora wega nĩ ũrathiĩ ũkona atĩ maũndũ marĩa o mũtongoria witũ abangĩte no mo tũratũcokereire. Koguo hena challenge ĩmwe nene mũno, tondũ tweragwo ũhoro wa mũtũrĩre, cost of living gũcoka thĩ, no nĩ ĩrahana ta ĩremete. Ũgakora nginya rĩu tũtingĩaria nginya cia maguta mau, nĩ ndatigire kwaria, tondũ nginya ũrĩa he mũtongoria ũmwe erega kuga nĩ tũgwetangĩra o mweri o mweri mathi mongererekete. Ĩĩ, maraugire o mweri ciringi 10. Na rĩu arora mĩario ĩyo ĩngĩ ya deputy president ya kuga kateri cia kahũa ngakĩrĩ, ũkona he kaũndũ karathiĩ gakonania atĩrĩrĩ, o maũndũ marĩa tweragwo tũtigana namo nomo tũrathiĩ tũcokere. Mwĩhoko ũrĩa twahetwo wothe rĩ, thaa ici nĩ tũrathiĩ ũgwagũĩte mũno, tondũ rĩu ko nĩ ngarama ya maica rĩu thaa ici kwanja andũ aitũ a Starehe, tondũ gwitũ tũtikĩrĩ mĩgũnda na kĩrĩ, andũ aya aitũ nĩ mahinyĩrĩirio mũno nĩ ngarama ya maica. Warora korwo nĩ maũndũ mangĩ nginya ma kĩũteti, nĩ tũraga direction, tondũ nĩ tũrarigwo nginya predictability, nginya andũ a kĩrĩma nĩ hatũrorete. Koguo ndikwenda kwaria mũno megiĩ thirikari, no niĩ woni wakwa, tũtithiĩte na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Tũtirathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũringana na maoni maku, Mheshimiwa Amos Mwago? Maoni makwa ndĩ ta Mheshimiwa Mwago. Tondũ Nĩ kũhĩtanu. Nĩ kũhĩtanu, tondũ maũndũ marĩa tweragĩrĩra, tweragwo ũhoro wa mama mboga, maũndũ ma gũka thĩ. Warora thaa ici magoti nginya ma kaunti itũ ya Nairobi thaa ici marathire marongerwo mothe, nginya ma andũ acio arĩmi anini, na nĩ twagĩciragia thutha wa mwaka ũmwe rĩ, andũ nĩ magũkorwo mena mbia mĩhuko-inĩ ũrĩa twakĩragwo, no tiguo kũrathiĩ thaa ici. No ngũrie rĩ, no njĩtĩkĩre ngũrie ndĩ mũndũ nĩ uturo rĩ, we wĩ mũmbunge kũrĩa watho ũhĩtũkagĩrio na mawatho maya ma magoti. Nĩma. Ĩ tondũ nĩ inyuĩ mwatũhĩtũkĩirie kũu, either kana wavotire no rĩ, kana wavotire yes, but we haku ũreka atĩa gũtũhũthĩria mũtũrĩre gwĩta mũmbunge thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri? Niĩ ndĩ ta mũmbunge nĩ tũrageria kũgeria kũrũa na mawatho marĩa maroka kũhotomia mũingĩ. Ta rĩu korwo no ũririkane, ona hĩndĩ ya finance bill ndamĩhũrire mũno, no gũkĩgĩa nĩ yatuĩkire kaũndũ ka ũteti, andũ makĩaga kũrora masilahi ma mwananchi wa kawaida. Andũ magĩkĩra ũteti mbere, na nĩkĩo mahĩtũkirie nyamũ nginya ona thaa ici ĩrĩ igoti-inĩ, na no tũrũa nayo. Ona ũngĩrora wiki thiru tũrĩga gũkorwo twĩna gĩikaro na mũteti wĩtagwo Okiya Omtatah, tũkĩaria ũhoro wa finance bill, ũhoro wa corruption, ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩrũa nayo nginya igoti-inĩ nĩgetha ndĩgagĩũke ĩhĩtũke yongere Wanjikũ mũrigo ũyũ twĩnaguo. Koguo no tũkĩrĩ na measures iria tũgagĩkorwo tũgĩsupport bill iria ingĩkorwo igĩteithia mwananchi, na iria ingĩkorwo ikĩritũhĩria mwananchi mũrigo nĩ tũrahũra nacio mũno kũrĩa bunge-inĩ. And we nĩ ũĩ I'm very vocal ĩgĩũka nĩ gũ-fight maũndũ ta macio, tondũ ona hĩndĩ ya finance bill nĩ ndakĩrĩ ndagĩtaraga kura cia Azimio, nĩ ndagĩcokanagĩrĩria andũ kũrĩa ngamera aca, tũtikahĩtũkie kaũndũ gaka, tondũ Kenya ndĩkinyĩte hau, ndĩkinyĩte handũ ha gũkuithia mũingĩ ũyũ magoti maya maingĩ. Kaũndũ ka mbere nĩ first we empower the people nĩgetha andũ mahote kũrĩha magoti ma, no rĩu andũ thaa ici rĩ matirĩ na mbia. Ũrametia kĩ? Ũrametia kĩ? Na nĩ tũgũkinya handũ tũgakinya mũico, tondũ arĩa mararĩha magoti no marathima makunderete. Rĩrĩa magagĩthira rĩ, no ũkarĩha magoti ma kũrani Kenya ĩno? Hena ũndũ ndaigua wagweta, ndaigua wanyingĩra ngoro-inĩ yakwa, atĩ first you empower the people. Ĩĩ. First no nginya tũgĩkorwo twĩna program cia gũkorwo cigĩkĩra andũ mbia mũhuko, nĩgetha ona rĩrĩa ũrametia rĩ, andũ aya nĩ marona mena indo. Ta rĩu program iria ciarĩ kuo hĩndĩ ya Uhuru wa Kenyatta, ta program iria ciarĩ cia Kazi Mtaani, nĩ wakoraga andũ he kanyamũ menako o wiki o wiki o wiki, na nĩkĩo hĩndĩ ĩyo nginya ngarama ya maica andũ matiaragĩrĩria mũno, tondũ andũ aya me at least hena ka empowerment program karĩa karamahe kĩndũ. Ĩĩ ĩĩ Koguo mũndũ ndangĩkorwo agĩkaya mũno, tondũ he kanyamũ arona o wiki o wiki. Rĩu rĩrĩa tweherie program ta icio, ta ithuĩ andũ a Nairobi nĩ twagĩire challenge ĩmwe nene mũno, na nĩkĩo ũrona nginya imwana nyingĩ icokereire nginya mĩtugo ĩrĩa tũreganaga nayo, tondũ rĩu mũndũ ũcio ndarĩ na hope, na thirikari ĩno ndĩra provide employment, tondũ twerĩtwo magũkorwo makĩandĩka imwana 1 million o mwaka. Niĩ Kamau ndiĩ gwakwa, ndiũĩ nĩ andũ aigana mandĩkĩtwo nĩ thirikari kuma rĩrĩa ndaingĩrire. Koguo nĩ tũkoretwo na challenge ĩmwe nene mũno, tondũ wa gũkorwo tũtira address those social problems, na nĩkĩo tũkinyĩte haha. Nĩguo ũguo, Mheshimiwa Mwago, na mwĩroreri mwenjĩtĩkĩrie njũrie, ũguo andũ nĩ ta kũhenio mahenirio kana? Nĩ mwaka ũmwe kuma rĩrĩa thirikari yaingĩrire, no maũndũ marĩa twakĩrĩirwo na mwaka ũmwe wa mbere rĩ, reke tuge ti maingĩ mahingu, ti maingĩ mahingu, tondũ expectation ya andũ ũrĩa tweciragia ona ithuĩ tũkĩingĩra ũteti-inĩ, nĩ twerĩgagĩrĩra atĩ thirikari thutha wa mwaka ũmwe nĩ tũgũkorwo tũnyihĩtie mathĩna ma andũ, Mwesh. atĩ nĩ tũgũkorwo tũhete andũ mawĩra, biacara nĩ igũkorwo igĩthiĩ, nĩ igũkorwo ikĩrutĩka, no ũmũthĩ ũyũ ũngĩtara andũ a Nairobi no marakaya, andũ a Starehe no marakaya, tondũ nginya biacara nĩ ũrĩ arata aingĩ mũno me biacara-inĩ, nawe ũkĩrĩ o mwana biacara, nawe nĩ ũkĩũĩ ti ndeto cia kũheo ũrĩa kũhana thaa ici na magoti maya maingĩ. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, korwo nĩ inyuĩ mwĩkuo rĩ, korwo nĩ inyuĩ muoire rĩ Azimio rĩ, maũndũ mangĩrĩ tofauti no kũrĩ? Reke njuge nĩ twarĩ na a very clear plan and a very clear manifesto. Ta ta kaũndũ karĩa waigua baba akiuga, kaũndũ karĩa karĩ ka social fund ĩrĩa ya kũheana 6,000 o mweri, nĩ hakinyĩte handũ thaa ici nĩ ũndũ wa desperation ĩrĩa ĩna andũ. Niĩ he meciria makwa ngeciria kaũndũ kau nĩ kangĩrĩ kĩrĩa mũno thaa ici, thaa ici nĩ kangĩrateithia andũ aingĩ mũno arĩa matarĩ mawĩra. Kaũndũ karĩa kangĩ taugaga ga gũ-subsidize mathogora ma indo, ta rĩu maguta nĩ makoretwo me subsidized, na nona maguta mangĩcokio bei thĩ, mangĩkorwo me mahetwo subsidy, nĩ ũgũkora atĩ factors ciothe cia production, tondũ ciothe ikoragwo cihocetie maguta. Ciĩhocetie na maguta, nĩ ũkuona cost of living ĩgĩũka thĩ, na nĩkĩo ũrona rĩu thaa ici indo ciothe ikĩ increase, tondũ maguta rĩa mathiĩ igũrũ, maũndũ mothe no nginya mambate. Koguo program ya gũ-subsidize maguta, ona ko nĩ yahũragwo mũno, Uhuru nĩ ecirĩtie kaũndũ onete kabere mũno, akona angĩhota kũgũithia bei ya maguta, ahote kũ maintain na subsidy, nĩ agũkorwo anyihĩtie, agũithĩtie kĩrĩa thogora wa mũtũrĩre. Nĩguo, nĩguo. Nĩguo. Good. We wĩ mũndũ wa kamĩtĩ ya trade. Kamau. Wonjoria, Mheshimiwa Amos Mwago. Na ndiũ mũrona wonjoria ũgĩthiĩ atĩa, tondũ harĩ mũndũ ũranjĩrĩte ira nduka nyingĩ gũkũ Nairobi gwaku nĩ ciahingirwo. Nĩ tũkoretwo na challenge nene mũno ya gũkorwo atĩ ũhoro wa biacara nĩ ũthiĩte wĩna challenges nyingĩ mũno. Na niĩ ndĩ ta member wa committee ya trade, nĩ twĩrĩga gwĩka mũcemanio na traders a gũkũ Nyamakĩma na Kamũkũnji na Gĩkomba, tũgĩikara thĩ tũkĩanjia ku address issues iria twĩ nacio. Tonjoria Nairobi tũgakorwo twĩna challenge ĩmwe ya infiltration ya foreigners. Andũ aingĩ mũno nĩ maumĩte na nja, magoka makaiga mawĩra gũkũ, na tũtirĩ na any difference nao. No nĩ tũrorania atĩrĩrĩ, ithuĩ ta andũ arĩa a Kenya, what are we not doing right? Nĩkĩ kĩratũma tũkorwo atĩ nĩ tũrahotwo nĩ andũ arĩa maroka kuma na nja, magoka magatũhota biacara-inĩ citũ? Korwo no ririkane, twarĩ na issue ĩrĩa twarĩ nayo ya China Square, na nĩ yahiũhĩtie maũndũ mũno, na nĩmo maũndũ marĩa tũraikarire thĩ na traders, na no tũgũthiĩ tũkĩ-engageaga more traders as the committee for trade, nĩgetha twanjie ku address issues iria cira challenge biacara iria ciĩkuo. Twĩna thĩna wa korwo nĩ ũhoro wa magoti, taxation nĩ igũrũ mũno, korwo nĩ ũhoro wa licenses, korwo nĩ challenges cia kũruta biacara. Maũndũ macio nĩmo tũrenda tũthiĩ tũkĩ-addressaga, nĩgetha tũgerie kũhingũra biacara, at least tuone ũrĩa tũngĩhota gũcokia riri ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ya Kibaki na hĩndĩ ya Uhuru, hĩndĩ biacara yarutĩkaga, nĩgetha nginya anake aitũ na atumia na athuri tũhote kũma absorb in the business space, tondũ rĩu thaa ici ũhoro wa employment, thaa ici kũmahe hope ya employment nĩ ũkoretwo wĩna challenge. Koguo ũrĩa tũngĩhota gwĩka nĩ kũriũkia biacara ici citũ, nĩgetha andũ aingĩ makorwo me self employed. Nĩguo, nĩguo. Nĩma. Tondũ kwĩra andũ nĩ ũkũmandĩka wĩra nĩ kũmahenia, na gũtirĩ ũndũ nyonete mũru ta kwaria maheni. Nĩma. Kũhenia andũ, andũ agima. Reke tũke itũra rĩa Starehe, Mheshimiwa Mwango. Nĩguo. No ngunde kahũa, nĩ njũĩ Starehe gũtirĩ kahũa. Kagĩte goro mũno. Ke goro. Atĩrĩrĩ, ndĩrakũrora ngona wĩ mũyuthi, wĩ mũtongoria, wĩ mũndũ mwĩthĩ. Mheshimiwa, ndiũĩ wĩna mĩbango ĩrĩkũ na yuthi, tondũ ndeciria Starehe yuthi nĩ aingĩ mũno. Ĩ Starehe twĩna yuthi aingĩ mũno, na ko he ũndũ Kamau ũngĩnjagithia nginya toro, nĩ ũhoro wĩgiĩ yuthi, tondũ yuthi nĩyo future itũ. Twĩ andũ ona tũrĩ ateti, na no nyende gũkorwo ndĩna legacy ya gũkorwo nĩ ndĩra impact thĩinĩ wa maica ma yuthi. Nĩ nyandĩtie program tofauti cia kũgeria ku address issues cia youth ya a Starehe. Ta rĩu nĩ ngoretwo ndĩna digital literacy program ĩrĩa ndĩrakorwo ngĩbundithia yuthi. Na thaa ici, ona thaa ici tũkĩaria nawe, hena yuthi makĩria ma 100 me under that program, After every 2 months nĩ tũmabundithagia ũhoro wa digital marketing, ũhoro wa online writing na kĩ, kũgeria kũma empower with the future, tondũ digital space nĩyo future. Tukageria kuonia andũ ũrĩa mangĩhota, ona korwo no gũthiĩ kũrĩa amwe nĩ mathiaga kũrĩa Kamũkũnji, amwe magathiĩ kũ makahũra indo mbica, makageria gũci market online. Tukamabundithia ũhoro wa online writing. Mũndũ ũngĩkorwo nĩ arekĩra andũ arĩa makoragwo America me macukuru, magekĩra ma project, and it's a very well paying job. Koguo nĩ tũkoretwo na program ta icio. Program ici ingĩ nĩ cia kũgeria kũ empower youths. O ũrĩa ũkĩoĩ ateti magĩkaga, kũgũra car wash machine na kĩ na kĩ, kũgeria gũteithia anake acio. Na nĩ tũranjia kĩrĩa program ya short courses ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩ empower youth a Starehe, mabundithio okorwo nĩ plumbing, kĩ kĩ, to make them more employable, at least tugerie kũma train. Nĩ tũgũkorwo tuna program ĩno between November and December for a month to train use different skills, nigetha tuone ũrĩa mangĩhota gũkorwo nao nĩ marakorwo me self employed. Nĩ tũkoretwo tuna emphasis ya kuga project iria cirekwo Starehe, korwo nĩ bara iria ciothe twakĩte, tukageria gwĩkĩra youth a Starehe, nigetha mũndũ again ka skill kamwe kana kau kangĩ, atĩ angĩkauma hau no athiĩ ena ka experience fulani handũ kũndũ gũtiganĩte. Nĩguo nĩguo. Na no tũrageria ku engage even donors and other stakeholders. Ta rĩu nĩ tũteithĩtio mũno nĩ cukuru ĩtagwo Mahanaim wa Koreans. Nĩ marageria gũtwĩra youth aingĩ mũno, magathiĩ makama train those skills. Koguo nĩ ndĩrageria kũ work so much to make sure, nĩ ndĩrageria kũruta wĩra mũno tondũ ũngĩnyita youth wega no ũhote kũmacenjia, tondũ andũ aya twĩtaga mĩkora na rebi na kĩrĩ, andũ aya tũngĩhota kũmacenjia no matuĩke very productive thĩinĩ wa society itũ ya Starehe. Nĩguo nĩguo, no ti kũma condemn, ti kũmamena, ti Tũtingĩma-condemn. kũmahũra. Eh? Na twĩna program ĩroka ya thirikari ya ĩroka through Micro and Small Enterprises Authority, MSEA, ĩyo ĩkĩrĩ under committee ya trade. Nĩ maroka mahe youth empowerment, na nĩ tũrekire mũcemanio mũnene mũno wa youth groups and women groups. Tũramera ũrĩa mangĩhota ku apply korwo nĩ Uwezo Fund, Youth Fund, makorwo me empowered, at least arĩa manyitanĩte he ngurubu iria tũkorwo nacio cia ngara cia banga-inĩ, arĩa me organized, we empower them kĩrĩa mareka. Ta rĩu he angĩ mũno makorwo me maũndũ-inĩ ma waste management, arĩa makorwo magĩrogota takataka na kĩ, amwe magakorwo mena youth groups ciao. Nĩ tũrageria mũno kũma empower. Good. Tareke ngũri kaũndũ personal hanini, mheshimiwa Mwago, wĩta mũyuthi we haku, tondũ wĩ mĩaka-inĩ ĩyo rĩ, na ũgakorwo ũthurĩtwo Starehe gĩtĩ kĩa mbunge rĩ, na Starehe nĩ Nairobi, na Nairobi ĩragwo ndĩrĩ mwene, nĩ andũ othe rĩ, nĩ andũ aingĩ. Na wĩ mũyuthi na ndona rũciũ rwaku nĩ rwega rĩ, ũngiuga nĩ kĩ, kana ũngĩra mũyuthi atĩa, ũngĩ inspire mũyuthi ũyũ ũratwĩrorera atĩa, ũrĩa hihi we wekire, karũgano gaku harĩa wambĩrĩirie, tondũ kũrĩ na andũ aingĩ mũno a rika rĩaku, ona hihi akũrũ gũgũkĩra, matuĩkire o ũguo thegethege matũũra-inĩ? We ũngĩuga atĩa? Nĩ kĩ gĩkĩ wekire, nĩ atĩa wekire ũkĩhota ũgĩtuĩka atĩ nĩ ũgũthurwo Starehe na wĩ mũyuthi? Reke njuge, Kamau, ũhoro wa gũthurwo nginya kũingĩra ũteti-inĩ no kĩũndũ kĩa ũngai mũno, tondũ ona ndirikana arĩa ndathire niĩ ngĩrereirwo harĩa Gĩkomba, nĩho ndereirwo nĩ mũtumia wa single mother. Na ngwĩciria challenge ĩyo ya gũkorwo atĩ ndarerirwo nĩ mũtumia wa single mother nĩ yatũmire hĩndĩ ĩrĩa ndathire cukuru ndathomire ndĩna kĩo mũno. Na niĩ ngĩthomeire nginya ngathomera haha bus station, gacukuru getagwo Temple Road, na ndakĩhotire kũhĩtũka ngĩthiĩ University of Nairobi. No he maũndũ mathiangire, kothi ĩrĩa ndendaga tiyo ndathomire, ndekorire ngĩthoma kĩndũ gĩtagwo political science, na nĩguo ũteti. Koguo no kaũndũ Ngai atanyĩte o kuma tene. No ũrĩa ingĩkwĩra, tondũ nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩna challenges nyingĩ mũno, no ndĩtire ũrĩa mũthũngũ augaga, I'm a hard worker. Ona ũngĩrora nginya hĩndĩ ĩrĩa ndeka campaign, nĩ ndĩtĩkĩtie mũno kwĩrutĩra wĩra. Na gũkorwo ndĩna kĩo mũno, tondũ ona rĩrĩa ndagĩũkire kwanjia kũruta biacara ĩrĩa twakĩrutaga ya family, nĩ ndaheirwo responsibility ya gũkorwo atĩ at a tender age ndamenyire biacara ĩyo mũno. Ona rĩrĩa ndanjirie gũgĩthiĩ na nja gũkĩrehe indo cia biacara, ndarĩ o mwanake mũnini. Koguo maica makwa mothe makorwo mena dedication na kwĩĩtĩkia na gwĩtũma atĩ ndauga nĩ ũ Kamau, ona kaba njage toro no Ũtigĩrĩre nĩ wahũrana na ũndũ ũcio. Ndigĩrĩre nĩ ndahũrana na ũndũ ũcio. No he harĩa hakinyire gũgĩkorwo atĩ hena mbara nyingĩ mũno, mũtongoria witũ akĩhũragwo mũno hĩndĩ ĩrĩa gwagĩtuĩkaga nĩ acinire indo cia andũ a Nyamakĩma, andũ a Kamũkũnji. Gũtuĩka atĩ he indo cietagwo counterfeit, hĩndĩ ĩyo nĩ agency iria ciarĩ kuo. Na niĩ ndarora ngĩona atĩrĩrĩ, ndigũteta ndĩ na nja, kaba nyingĩre mbunge ĩyo tũthiĩ tũcenjie mawatho macio, nĩgetha tũgĩthondeka wonjoria wa mũgĩkũ kana biacara cia mũgĩkũ, ngorwo ndĩ mbunge-inĩ ĩyo kũrĩa kũrahĩtũkĩrio mawatho macio. Na nĩkĩo na thaa ici nĩ ndarũire mũno nĩgetha ngĩingĩra kamĩtĩ-inĩ ĩyo ya trade, tondũ andũ akwa othe nĩ ahũri a biacara. Ngĩona hau nĩho ingĩhota kũmateithĩria. Na nĩkĩo ngoretwo ndĩ forefront ya kũrũĩra mawatho marĩa magũteithia wonjoria witũ. Ona andũ acio angĩ othe, nginya arĩa magĩtagwo hawkers, vendors, mama mboga, acio othe no tũgwĩka a round table meeting na kamĩtĩ itũ ya trade. Na twĩna bahati tondũ chairman witũ nĩ Gakuya, nĩ mũndũ wa Embakasi North, koguo no mũndũ wa Nairobi, no mũndũ ũkĩrĩ biacara-inĩ. Twamũrehe on board, andũ aitũ nĩ makũhota kũigĩra mateta mao metha-inĩ nĩgetha tũthondeke mawatho marĩa magũtũra magitĩire andũ aitũ. Matige kũnyarirwo nĩ kanjũ, matige kũnyarirwo nĩ kĩ. Tũkorwo twĩna watho ũrĩa ũramagitĩra once and for all. Nĩguo. Nĩ wagweta ũhoro wa challenge, challenges. Njĩtĩkĩrio ngũrie, na no nĩ ndĩ kĩũndũ kĩrĩa mũtarani wa kĩrĩa we mũteti, we mũtongoria, we haku na ũguo ũrĩ na hau waumire, ũndiraga na challenge kana challenges? Nĩ Ũcihũraga atĩa? Nĩ ngoragwo na challenges nyingĩ mũno, no Ngai nĩ ndeithĩtie, nĩ ngoragwo thiũrũrũkĩirio kana ngitĩrĩtwo nĩ a good support system. Nginya athuri arĩa makĩnderete a Kamũkũnji, athuri hete gĩtĩo mũno, na athuri aingĩ a Starehe. Nĩ njikarangaga na athuri kamũgũra ndĩ mwanake mũnini ũguo, nĩ heagwo mataro. Na harĩa ndathiĩ ndahana ta njĩra ya gĩa na challenge, nĩ njaragia na athuri na nginya our family, na makahe mataro, makahe ũrĩa ingĩhota kũmanuva. Ta rĩu ona nĩ njĩrĩga gũthiĩ gũkora mũthee Maina wa Kamanda, ndĩrarĩ gwake on Friday last week, kũmũria rĩu harĩa tũkinyĩte na ũrĩa arakĩona ũrĩa ndĩrathiĩ ndongoretie, na ngakĩmwĩra rĩu haha nĩho nginyĩte, ũngĩndara atĩa nĩgetha hingũre njĩra ĩno, kana harĩa hagĩa nduma rĩ ũngĩ na nĩtũraririe na tũrakorwo twĩna gĩikaro kĩega mũno, na nĩ mũthuri hete gĩtĩo mũno. Nĩ nyendete mũno gũthikĩrĩria, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩna challenge ũngĩenda wega nĩ ũthikĩrĩrie, ũgakorwo ũgĩthikĩrĩria mũndũ ũrĩa wĩna experience. Good, thank you. Anja njega mũno. Ũguo njĩra ĩmwe ya kũrana challenge ĩrĩa mũndũ enayo nĩ kwĩyaria na gũthikĩrĩria. Na gũthikĩrĩria. Na gũtĩĩa arĩa me mbere yaku. Nĩma. Thank you. Icio nĩ ciugo cia goro mũno. Ndĩrerwo land mawe hena land grabbers. Nĩ ũiguĩte icio? Ĩĩ. Land mawe. Nĩ tũkoretwo na challenge nene mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩa Starehe. Thĩna ũrĩa mũnene mũno twĩnaguo nĩ ũhoro wa land grabbing. Ona harĩa junction ya Kirinyaga na Kirome Road rĩ, he mũndũ ũrenda gwĩtinĩria. Kwĩna thĩna ũcio wa tũmĩgũnda twa andũ kuoywo. Nĩ twĩna challenge nene mũno ya land grabbing. Na niĩ nĩ ngwenda gũ state wega Kamau ko he ũndũ niĩ ndokire kũhũrana naguo nĩ ungumania na maũndũ ta macio. Tondũ niĩ nĩ ndoraga rũciũ rwitũ. Tũngĩtuĩka atĩ mĩgũnda ĩrĩa ĩkuo kana maũndũ marĩa mothe twĩnamo thaa ici atĩ nĩ magũkorwo grabbed kana ma control nĩ andũ angĩ kana mĩtugo ĩyo ĩrekĩka, rũciũ rwitũ rũgakora kĩ? Na nĩkĩo ũrona ta rĩu land mawe twĩna issues nyingĩ mũno. South B twĩna issues nyingĩ mũno na banga-inĩ na kũndũ guothe. No nĩ tũikarĩte thĩ na DCC na ngamwĩra na ngamũhe my word, ngamwĩra ũhoro wa land grabbing ũcio nĩ ũndũ tũtagwĩtĩkĩra. Na nĩ erĩga gũthiĩ gũburuga handũ hakĩrĩ na grab hauland mawe wiki thiru na ngĩmwĩra stand yakwa nĩyo. Okay. Haya, basarĩ gwaku nĩ hanaga basarĩ Mũhesh? Ĩĩ. Ĩthiaga atĩa ta twĩre? Ũhoro wa basarĩ ona gũtirĩ mũndũ wĩrĩga kũheana basarĩ ũrĩa twĩrĩga kũheana twĩta Starehe, tondũ nĩtwahotire kũheana basarĩ ya 40 million. Na tondũ Starehe kwĩna andũ aingĩ mũno. Starehe nĩyo constituency ĩrĩa ĩna andũ aingĩ after Ruiru. Nĩtwaheanire basarĩ, twaheanaga o 5,000 5,000 tondũ gũkĩrĩ na andũ aingĩ nĩgetha cikinyĩre andũ aingĩ. Na ũcio nĩ procedure ĩrĩa twekire mweri wa kana. Tũkĩheana basarĩ. Na ikĩheanagwo itarĩ kĩmenyano. Nĩ mũndũ oke, andũ mare raini, andũ maheo fomu, o mũndũ aihũrie, oke aheo kĩrĩa. Gũtirĩ basarĩ tũheanagĩra rungu wa metha ta kĩ kana kĩ. Maũndũ mothe citarĩ gũkorwo igĩrĩ igũrũ wa metha. Nĩguo. Kũrĩa kwa Azimio rĩ, kwĩna kamwene. Nĩ ũkaiguĩte? Nĩ ndĩkaiguĩte. We wĩ wako. Mheshimiwa Mwago, kamwene ndĩraigua ke Azimio. Niĩ Kamau ko nĩ ũroraga ciaca ciakwa na nĩ njũĩ nĩ ũnjũĩ wega. Niĩ nĩ njĩtagĩra kũheo direction nĩ our former president Mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na rĩu tondũ nĩ ndĩkaiguĩte kamwene na support the idea tondũ nĩ idea ya gũgĩcokanĩrĩria rũrĩrĩ. Na at the right time nĩ tũgũikara twĩ ta rũrĩrĩ tũrĩ othe tũikare thĩ nĩgetha twanjie gũbanga ciaca cia kĩrĩma. Okay. No rĩu Mheshimiwa Mwago rĩ, wakiuga wetere direction kuma kwĩ president, former president Uhuru, na nĩ akĩritaire hau atĩa? Na Uhuru gũtirĩ hĩndĩ akorwo agĩetha gĩtĩ. No akorwo aritaĩte, but o mũndũ nĩ arĩ political mũndũ ũrĩa ũroraga agĩkũhe direction. Good. Ndikana mũreciria ũhoro wa wagi wa mawĩra. He mũndũ aranjĩra kana nĩ nguona arĩ wega bũrũri gũtũma andũ nja ya bũrũri kũruta mawĩra kuo. Na kũngĩkinya ĩrĩ, thirikari ĩngĩteithia atĩa yuthi tigũtinda mũrerete ko gũkũ taũni hana andũ mathi mawĩra nja ya bũrũri. Nĩ tondũ angĩkorwo tũtirĩ kĩndũ tũtwaraga Kenya, indo ciothe no kũgũra rĩ, nginya toothpick irauma China rĩ, nginya cumbĩ ndĩyo nĩyo ũrauma anga Seychelles rĩ. Twĩna challenge ya mawĩra. Ta rĩu kuma rĩrĩa niĩ ndaheirwo wĩra nĩ andũ a Starehe. Mũhesh. Ndigwĩciria he ministry itarĩ ndathiĩ. Ndigwĩciria, okay, no cikorwo ciĩho, no nĩ thiĩte ministry nyingĩ mũno na mawabici maingĩ mũno. Ũngĩgeria gwethera andũ aitũ a Starehe mawĩra. No wathiĩ ũrakora nja no ĩrĩa ũkerwo rĩu rĩ, thaa ici gũtirĩ recruitment anga nĩ ũndũ wa kĩ, thirikari ndĩrĩ na mbia kĩ. Koguo hangĩkorwo hena opportunity kana njĩra ĩngĩ ya gũkorwo atĩ andũ no mahote ku export labor. Ta rĩu nĩ tũririkanaga hĩndĩ ya Kibaki nĩ tweragwo nurses na arimũ nĩ mathiaga Botswana. Ũkaigua andũ acio nĩ mathiĩ kũndũ nĩ magĩa mawĩra na nĩ mateithĩka. Ũkaigua he mabũrũri mangĩ ta Zambia, ũkaigua he andũ mathiĩ andũ a biacara. Ona gĩkũyũ gitũ kĩingĩ nĩ gĩathire hĩndĩ ĩyo makaheo opportunity iria mangĩkorwo makĩte. Koguo thirikari ĩngĩhota gũkorwo atĩ ona he hĩndĩ njĩrĩga kũigua president akiuga atĩ andũ nĩ marabatara mathiĩ Germany kana kũ. Akorwo mĩhaka ĩyo no ĩhingũke, tondũ ona kĩndũ kĩrĩa Kibaki atuĩkire kĩndũ kĩnene mũno no nginya nĩ gũtũhingũra biacara opportunity cia kuma Dubai cia gũthiĩ China nginya kũ, na nĩkĩo mawĩra maya mahotire kuonekana gũkũ kũrĩa tũkĩrutagĩra wĩra. Koguo no tũrie thirikari explore all means ĩrĩa ĩngĩhota kũhe anake aitũ mawĩra, tondũ ta thaa ici ũngĩrora ũrĩa kũhana nginya mitaani gũkũ gwitũ, anake aingĩ mũno matirĩ mawĩra. Na nĩ taugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo no gũke program iria ingĩhota gũteithia yuthi, ta rĩu kũrĩa tweragwo Ngara na Kuraru andũ marĩme rĩ, Kamau andũ mangĩtinĩrio ĩka ithano ithano mũgũnda wa mirioni wa ĩka mirioni ĩmwe rĩ, anake acio no mathiĩ na marĩme na mahote kwĩrũgamia. Nĩguo. No program ta icio thaa ici gũtirĩ. Kũhũrwo ihũragwo. Thaa ici gũtirĩ. Na rĩu korwo nĩ ĩrĩa tũragĩka ya kazi mtaani no igua nayo nĩ yahũrwo. Ũguo yuthi ĩno yothe ĩngĩhota gũkorwo atĩ he handũ hangĩoneka mawĩra na nja. No makorwo magĩteithĩka mũno. Aya, ndĩrenda tũhũmũke na message ya Perry Njeri. Hi Kamau, naitwa Perry Njeri, Hoka CBD. Salimia Muhesh Mwago sana. Sisi hawkers wa CBD Nairobi tunamtambua Kwa sababu alisema atapanga masaa vyenye tutafanya kazi hapa Nairobi, na already tumeona hajatuacha. Tunashukuru sana mheshimiwa. Nĩ Thengiũ wamabangire? Mũno. Njeri Njeri, nĩ nĩ ũguo yarĩ campaign pledge yakwa, na no tũkĩrũĩte nao mũno nĩgetha andũ acio maheo wĩyathi wa kũruta wĩra. Na niĩ ngũrũgama nao nginya ndagĩka ya mũico, o nginya rĩrĩa maũndũ magabangĩka wega Nairobi, o nginya rĩrĩa mũndũ akaigua ena uhuru ũcio wa kũruta biacara, tondũ mũndũ ũcio wĩtagwo hũka noho nginya aciari aitũ matũrereire, na no magĩũka magagĩũkĩra makaiga matuka na makahota kwandĩka andũ baadaye. Atĩrĩrĩ Mũheci, ũrona atĩa mbara ĩno ĩkuo ya Governor Sakaja na mũrunaguo Babu Owino wa Embakasi East? Ũrona atĩa? Gũtirĩ mũteti wagaga gũkorwo ena opposition, koguo Babu tondũ nĩ akĩonete maũndũ marĩa agakĩona matarathi wega thĩinĩ wa Nairobi County, nake agakĩtua handũ ha dialogue kana handũ ha kĩ agagĩtua rĩu makĩrĩ ona maũndũ mao, na tondũ ona Babu no akĩendaga kũrũgama governor rĩ, agĩtua rĩu nĩ akĩanjia ciaca ciake, no tũgakĩrora maũndũ, tũkaiga maũndũ mothe ratiri-inĩ. Sakaja he maũndũ marĩa ekĩte mega na he marĩa agĩkĩte moru, na rĩu wĩta mũteti we nĩwe ũtuaga direction ĩrĩa ũkũ address namo. Ta rĩu niĩ nduaga gũthiĩ wabici-inĩ yake kũmũria nĩ atĩa tũngĩka wega, nĩ atĩa tũngĩteithia andũ aitũ. Babu akĩgera njĩra ĩyo rĩ, onake no tũrakĩmũ support. Twathoma nake by the University of Nairobi, twarĩ nake kĩrathi kĩmwe, na ko he maũndũ marĩa arakĩona matarĩ mega, he is allowed to. Rĩu rĩ, we wĩ mwena ũrĩkũ? Hau ndiambĩte gũtua itua, no o ũrĩa tũrathiĩ na mbere gũkĩrora ũruti wa wĩra wa Governor Sakaja, no tũgĩtua itua in the long run. No Babu nĩ mũrata wakwa mũno, na ona Sakaja onake no mũrata wakwa. No thaa ici reke tũmũhe kahinda ambe arute wĩra. No mwagĩthomaga na Babu, ndwenda gũsupport mũndũ mathomaga nake? No tene, Kamau. No tene. No tene. No reke twambe tũhe Sakaja kanya ambe arute wĩra. Thengio. Nĩguo. Twambe tũikĩrie studio mwĩroreri, twĩna Mheshimiwa Amos Mwago, mũmbunge wa gũthurwo itũra rĩtagwo Starehe na kĩama kĩa Jubilee. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited, ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Thutha wa kũheana magana ma title, Imara Land nĩ tũgĩtwo na ngerenwa ya the most reliable title issuers company here in Kenya. Rĩu nĩ tũkũreheire Barizi City Joska. Nĩ gated, maĩ na thitima nĩ on site, nacio barabara ithondeketwo o wega. Cash ũrarĩha 499,000, installment ũrĩhena 550, deposit 100,000. Oroho twĩna Matu, Rumuruti na Nanyukie. Site visit nĩ Wednesday na Saturday. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0717 444 333. Imara Land, title kwa wote. Any form of major loss nĩ yendaga gũtĩkwo seriously, ũgetha psychological help waigua nĩ ũrahinyĩrĩrĩka. Twagĩrĩirwo gũkuhĩrĩria Prachio na hanini, ndakuona hakuhĩ nake. Niĩ no njera ngagũtwara. Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial star 334 hash. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Good, thengio muno kirorera Inooro TV. Tukwambite kuhumuka hanini nigetha turikiririe ndereti ino studio. Twina mutongoria wa guthurwo ni muingi kuria itura ria Starehe, Mheshimiwa Amos Mwago. Niwe twinake haha na akoragwo thiini wa kamiti ya wonjoria na ukuria wa matura kuria bunge-ini ya bururi. Starehe ni rimwe ria matura maria makoragwo guku Nairobi. No gwaku ndukiri thina wa bara Muhesh? Nĩ taũni icio mwakagĩrwo nĩ national government. Nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna wa bara tondũ national government ĩgĩakaga highways na link roads iria tũkiugaga cinyitanĩtie constituency ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. No rĩu he bara nyingĩ mũno ici cia gũkorwo ciĩ gatagatĩ-inĩ wa mtaa. Tũkoretwo na issue nayo. Na kaũndũ karĩa ndambire kuga ka mbere mũno, ndambire gũ mũno na bara tondũ ta Nairobi the heart ya Kenya na Starehe being the heart of Nairobi nĩ kaũndũ gathoni mũno gũkorwo atĩ twĩna nginya bara itarĩ rami, twĩna nginya bara itũire potholes, na nĩcio ndambire gũ nacio Kamau. Na aikari a Starehe no makwĩre bara iria njakĩte na mwaka ũcio ũmwe ona itirĩ ciakwo thĩinĩ wa mĩaka 10 ya Starehe. Ta rĩu kũndũ gwĩtagwo Banga-inĩ, Ngara, guothe nginya bara thaa ici rĩu nĩ gwethera tũrethera tondũ ndambire kwamba kũrĩkia na agenda ya bara. Nĩndendaga mũno nyambe ndĩkie na agenda ya bara cia Starehe tondũ ithuĩ Starehe nĩ biacara tũrutaga, na kũngĩkorwo he kwĩna challenge ya bara gũtirĩ biacara ũngĩruta. Nĩ ũndũ wa gwĩcererwo jamu-inĩ. Nĩguo. Haya, he mũndũ wĩtagwo Ken aranjĩra ground iko sawa, ambia Mhesh tunamtambua na othe marakĩnjĩra haha atĩ I'm your best. Nĩma. Nĩguo mwĩranaga kũrĩa Starehe. Nĩguo twĩranaga. Haya, Kamau ũria Mhesh ũhoro wa stage ya Muthurwa gwathire atĩa ĩtũraga ĩirigĩtwo. Wamĩona i? Nĩndamĩona. Thĩinĩ wa ũhoro wa stage ya Muthurwa twaingĩra ũteti-inĩ nĩtũkoretwo tũkĩhũrana ũhoro ũcio mũno. Twĩna chairman wa kĩrĩa na county kĩrĩa thĩna ũrĩa wĩho thĩinĩ wa stage thĩinĩ wa thoko cia under county. Koguo he maũndũ mamwe tũthiaga tũtindĩkĩte no tũgakorwo atĩ mũico witũ nĩ county, na nĩtũkoretwo tũkĩ engage county mũno nginya governor. Twĩna chairman wĩtagwo Gĩthaiga wa Muthurwa, na kĩrĩa marakorwo makiuga nĩ ũhoro wa funds, matirĩ na funds cia gũkorwo makĩrĩkia project ĩyo na nĩ ĩgiĩte andũ mũno. Na ko ona no etĩkĩre gũkwĩra nĩ gũkoretwo kwĩna challenge ya bara kũndũ kwarĩ marima mũno, na ndambindirwo nginya ndute rori yakwa personal ĩgĩthiĩ tũgĩetha handiko tũkĩihũria marima marĩa mararĩ hau mararĩ challenge nene mũno. Koguo nĩ ũhoro wĩ pipeline-inĩ na twetereire go ahead. Okay. Ya kuma gwĩ county. Aya, gaka ndikana nako nĩ ga county no nĩ ngũgathoma nĩma tondũ county onao maigua kwĩna Njoroge wa Mũciri kwa deputy governor wa county ya Nairobi. Nĩkĩ kĩratũma Nairobi ĩihũrio ma containers tũcĩra-inĩ twa magũrũ? For example, harĩa street ya Mang Hotel, ma container ma andũ ma biacara nĩguo kwagĩrĩire? Reke njuge Kamau ũhoro wa containers thĩinĩ wa Starehe constituency nĩ tũkoretwo twĩna challenge ĩmwe ya gũkorwo andũ thaa ici kũringana na ũrĩa uchumi ũmatwarĩte andũ matirahota nginya gũkombora matuka ma nyũmba iria ciĩkuo, na andũ nĩ makoretwo makĩ apply. Nĩ process governor ahingũrire tondũ the previous administration yambĩte kũhinga ũhoro wa containers. Koguo he andũ marathiĩ makagĩa approvals, makaheo approval kuma gwĩ kanjũ makaiga container icio. Koguo nĩ kaũndũ karekwo through process ĩrĩa ĩkĩbatiĩ, as long as county ndĩrĩ na pingamizi for, na nĩo maragĩthiĩ maka approve, magakiuga haha nĩ habatiĩ kũigwo container, ithuĩ tũtirĩ na challenge tondũ nĩo maraki approve. Okay. Kimani Kamejo akiwa Pangani aranjĩra, Kamau ĩra Muhesh ha basarĩ sawa, ndĩrĩ mũthutũkanio basarĩ ya Starehe. Kimani wa Kamejo harĩa Bangainĩ nĩ ũranjĩra ngwĩre ũguo, mũcimwa. Asante sana, thank you so much. He kĩũria nguonete gĩathiĩ nakũ. Ngeithia amo mũno, mũrĩa nĩ ageithio nĩ yuthi ya Ngara Sacco. Ngara Sacco nĩ makũgeithia. Njohi nĩ nyingĩ mũno Marigiti. Marigiti nĩ gwaku? Marigiti nĩ gwakwa thoko-inĩ. Rĩu kũu handũ ha manyua cai ũcio ũranyua, nĩ njohi maranyua? Twĩna challenge nene ona thĩinĩ wa mathoko marĩa twĩna mo Starehe, na ngwĩciria mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria nĩ twaikarire thĩ na security committee ĩrĩa ĩna nginya DCC, na tũgĩtũma message ĩmwe, very stern message, ũhoro ũrĩa wa kuga njohi nĩ cikwendio thoko-inĩ. Ĩyo nĩ challenge tũkoretwo nayo, Kamau, na nĩ tũrenda tũhũrane ũhoro ũcio mũno, tondũ handũ harĩa handũ harĩa andũ mararutĩra mawĩra tũtibatiĩ gũkorwo twĩna njohi hau. Na korwo ĩkĩrĩ kuo Marigiti, ĩyo nĩ issue ĩrĩa ngũgeria ku address in this week. Actually, kaũndũ kau ndauma studio thaa ici ngũthiĩ hũrĩire DCC, tugerie gũikara thĩ tũmenye challenge ĩrĩa twĩnayo. No nĩ wega tondũ nĩ tũracenjirie nginya leadership ya Marigiti, nĩ ĩragĩcenjirie. We have a new chairman etagwo Tony, na Tony nĩ mũtongoria, na nĩ mũtongoria tũngĩhota kũruta nake wĩra ũrĩa ingĩkorwo ngĩenda, nĩgetha tũkorwo tũkĩrũa na ũhoro ũcio thĩinĩ wa thoko ici ciothe. Nĩguo. Morgan nĩ atũma, nĩ akũgeithia. Amondio best, thank you, Morgan. Morgan okaga maũndũ makwa mũno ma ngogoyo. Morgan nĩ mũndũ njũĩ. Anjĩra banga-inĩ tũrĩ akenu, mwaka ũmwe wa mbere wa Mheshimiwa Mwago nĩ tuonete ũgarũrũku mũnene mũno infrastructure na development, ona gũkĩra hĩndĩ ĩngĩ o yothe. Twĩna mwĩhoko na wĩtĩkio mũnene mũno na ũtongoria waku, Mheshimiwa Amos Mwago, kuma kũrĩ Morgan wa Starehe. Diana Kisalu nĩ akũgeithia, nĩ wa harĩa Mũthurwa, following keenly. Diana Kisalu, Nairobi nĩ andũ othe. Ndagaithĩka mũno. Good. Ndagaithĩka mũno na Morgan nĩ akũndũmĩte ngũgeithie mũno. Ndagaithĩka. Mũrata wakwa mũno. Nĩ mwanake tũreretwo nake, na nĩ amwe arĩa makĩnjĩrire no ngĩrũgame gĩtĩ gĩkĩ nĩ gũkorwo nĩ mwakĩonete ũtongoria thĩinĩ wakwa. He patron witũ ĩtagwo wa Gĩkonyo. Wa Gĩkonyo, ĩĩ. Gĩkonyo nake no mũrata waku mũno. Na ngurubu yothe ĩtaga Ngogoyo Starehe Fraternity makũndũmĩte na ngaithi nyingĩ mũno, na makanjĩra ngwĩre we wĩ mwandũ arĩa ũgatuonia kũrĩa kĩrĩma tũkarora. No nginya wĩtĩkĩre kũingĩra space-inĩ ĩyo ya kuonia kĩrĩma direction. Ĩyo nĩ challenge. Nĩguo. Thank you, andũ a Starehe, thank you, nĩ tũnyitanagĩra nao mũno. He rĩu mũndũ ũngĩ ũrakũria kĩũria arĩ o kũrĩa Kĩrĩnyaga, ũrĩa Mheshimiwa Mwago, kana dishi na county nĩ ĩraruta wĩra gwaku Starehe? Hena ũndũ ũrarehirwo ũretwo dishi na county, kũrathiĩ atĩa mwena wanyu? Mwena witũ wa Starehe tũtingĩ complain, tondũ he mariko marĩa magĩakirwo na ciana nĩ irakĩrugĩrwo Starehe. Tũtingĩkorwo twĩna complain, tondũ no hĩndĩ ĩragĩkorwo nĩ hĩndĩ ĩrarugũririo. Mwena witũ wa Starehe tũtingĩmĩhũra mũno, tondũ no nake no ĩkĩrĩ na challenges ciayo, no gwitũ Starehe ĩkĩrĩ o sawa. Atĩ ambunge nĩ mũraregana na ũhoro wa oversight. Jeff Kawambo aranjĩra he andũ arahĩtũkĩire, araigua ambunge ũrĩa maraciraga nĩ mararegana na ũhoro wa oversight mũkawa-inĩ ũmwe ambunge macemania gũkũ Nairobi. Ndiũtinda ngĩgweta mũkawa ũcio. Oversight nĩguo wĩra ũrĩa twandĩkĩirwo, na nĩkĩo ona niĩ ngoragwo ndegeire mwena ũcio, ũiguaga ngoragwo ndegeire nĩgetha ngakorwo ngĩruta wĩra wakwa wa oversight itarĩ na kĩ. Ĩĩ, ũtarĩ na mũndũ mũkũgiana. Itarĩ na mũndũ ũkũ Samuel, thank you. Samuel Gabriel aka Sir Sam aranjĩra kamũgeithia Mheshimiwa Mwago. New Pumwani Road saa iko sawa, mapotholes marĩa mararĩ ho nĩ mathondeketwo, andũ a biacara nĩ akenu. Mũndũ wa biacara endaga atĩa? Mũndũ wa biacara endaga tu o kũmũthondekera harĩa ararutĩra wĩra. Na aheo wĩyathi wa kũruta wĩra atekũgio, tondũ andũ aitũ a Starehe nĩ andũ me kĩo mũno, nĩ andũ me kĩo mũno. Andũ acio, Kamau, ta rĩu ũngĩtara thoko ya Mũthuro na Marigiti ĩyo, andũ acio maumaga kũu thaa 5 cia ũtukũ, na mũndũ ũcio by thaa 9 akoragwo orokete. Ona kũrĩa guothe ndanathiĩ, mabũrũri mothe marĩa ndanathiĩ na nja, ndirĩ ndũrĩ ndona wona work andũ ethic meke ũguo. Gũkĩra andũ aitũ kwanja. Rĩu mũndũ ũcio ũngĩheo wĩyathi wa kũruta wĩra na akorwo e empowered hanini, mũndũ ũcio no athiĩ kũraihu mũno. Nĩguo. Haya, Mwarĩro, soko ya Mwarĩro imefika wapi? Thoko ya Mwarĩro nĩ twathire na tũkĩrugũria na gavana, no ndĩrĩ ya pick tondũ nĩ yagĩire interest nyingĩ, nĩ hagĩire hena division ya leadership, no maũndũ marĩa tũrathire tũraria na deputy governor Njoroge Mũciri, ndĩramwĩra rĩu tondũ thoko ĩno ĩkĩrĩ gũkũ gwitũ Starehe na nĩwe wakĩheirwo kĩrĩa kĩu kĩa trade, nĩtũrabanga nake gĩikaro gũthiĩ gũcoka kũ engage traders, tondũ andũ aingĩ kĩrĩa mekire nĩ moire nduka no matirĩ maiga mawĩra. Nĩ tũrenda tũ address ka issue kau. Korwo nĩ maũndũ ma thitima, gũtirĩ gwekĩrwo thitima wega, nĩ hagĩire hena tũ challenge tũigana ũna. No nĩ tũrabanga gĩikaro gĩa gũthiĩ gũikara thĩ nĩgetha tũ encourage andũ aitũ nao makĩgĩe mawĩra nĩgetha Nĩguo. Nyokabi wa Easter kũrĩa Nyamakima nĩ akũgeithia. Andũ a Nyamakima nĩ marerorera. Nyokabi anjĩra ngũgeithia mheshimiwa. Ndagaithĩka mũno, Nyokabi nĩ ũmwe arĩa manderete. Hena message ya ngwenda gũthomera, tuone kana no ũteithie mũndũ ũyũ ũrĩa ũngĩhota wĩ ta mũtongoria wa gũthurwo. Mimi nilikuwa NMS officer. The county government of Nairobi terminated our contracts. We are trying to reach a reinstatement office or the governor's office. Hatujafaulu. Please ask Mheshimiwa, why terminate our contract and advertise the same slots publicly, yet we are trained youths who brought revenue thĩinĩ wa Nairobi City County Government? No mateithie andũ aya marabutirwo wĩra na mararĩ kwa NMS. Nĩ Sakaja ũramabuta. Icio nĩ ngoretwo na ndĩ nayo at hand, tondũ andũ aingĩ arĩa marĩ NMS nĩ maheire kĩrĩa maheo termination letters, no nĩ ngũbuatĩrĩra harĩa ndakinyĩtie. Twarie na gavana, akĩnjĩra andũ arĩa othe mabutĩtwo hĩndĩ ĩno slot cira advertisirwo nĩo makaheo priority. Arĩa othe marĩ mawĩra nĩo makamba gũcokio. Koguo ĩyo yake nĩ special case. No tondũ wĩra ũrĩa maheire nĩ wa gũkinyĩra, no ngũthiĩ na mbere na gũkinyĩra, na I hope nĩ angĩahe nĩ ko no nyone namba yake nĩgetha ngamũhe feedback. Reke ndĩmĩoe. Ĩno rĩ, ĩno tiyo yagakuoywo. Ĩno tondũ nĩ mũndũ ũrakaya nĩ gũbutwo rĩ. O ngĩmĩethaga rĩ, ta twĩre ũhoro wa rĩrĩ, reke ngũrie kĩũria gĩa Karo. Salimia Muhesh, pombe ni nyingi sana kwa chochoro za town na exhibitions. Kwa andũ matua nĩ iratũ na nguo marendia, no nĩ njohi ikoragwo kũu tũnuthu na tũkuota. Aya, wa kerĩ, Duruma Road imekuwa bus station, zile niliwaambia last time. 3, sewage zinanuka sana hapo Duruma Road, na mvua ikinyesha barabara itajaa maji, na wamenye El Nino nĩ ĩroka. Ũngĩra Karo atĩa maũndũ macio ngethaga namba ya ũcio ũngĩ? Karo, ũrĩa ingĩmwĩra maũndũ macio wa raise nĩ pertinent issues na nĩ maũndũ mega mũno, na nĩ maũndũ marĩa mwakĩheire wĩra wa kũruta. Twĩna challenge ĩmwe ya maũndũ ma drainage na kĩ, no mau nĩ maũndũ marĩa tũkũrora na county, tondũ mau magĩkorwo me rungu rwa county. No ndĩ ta mũteti wanyu, ũhoro wa Duruma Road nĩ at my heart, tondũ ona ndaikaraga hau Duruma House kona-inĩ hau Nyamakĩma. Koguo kau nĩ kaũndũ karĩa ngũ address, na nĩ weka wega mũno nĩ kũ raise issue ĩyo nĩgetha tũkinyĩre, nĩgetha tũgerie kwagĩrĩria maũndũ ma mothe ma Starehe. Na ũhoro wa njohi o ũguo ngugĩte, ũcio nĩ ũhoro ũmwe ndĩrenda kũhũrana naguo na ndĩũtige wĩ ta legacy yakwa. Tondũ nĩ ũhoro ũranina youth aingĩ mũno, na nĩ kaũndũ karĩa gatangĩkũria nginya rũrĩrĩ rwitũ. Na to njohi tu mheshimiwa, kũringana na message iria iroka haha nĩ atĩ bũrũri ũcio taũni ĩno ya Nairobi njohi na ndawa cia kũrebia nginya bangi nĩ nyingĩ mũno. Kwanja ngara ĩno, ona ngara ĩno ngara ĩyo nĩ tayo gĩcukĩro nĩ tayo gĩcukĩro kĩa ndawa cia kũrebia ngara. Na nĩho no mwaka ndĩgera ho mũthenya ngĩũka wĩra na ngiuma no ngara nĩ gwathũkire mũno ona nĩtwĩrĩga kũigua he mũndũ waumbuthũrwo kũu anga wendagĩria ciana bangi. Kwĩna mũndũ ũrauga atĩa kũharacwo nĩ thigari cia kanjũ na nĩ marĩhĩire license. He andũ makorwo marĩhĩire license ici cia hawking magagĩthiĩ makaheo kũrĩa gwa kanjũ. No nĩ hakoretwo hena challenge mũno ya leadership. Nĩ gũkorwo atĩ nginya overhaul ya kanjũ nĩ ĩrekĩtwo juzi, andũ arĩa makorwo marũgamĩrĩire sector ciothe o tũkĩgeria gwetha wagĩrĩru, koguo nĩ hakoretwo hena disconnect ĩyo tondũ hena leadership change. Nĩguo. Koguo mũndũ agakorwo atĩ mũndũ ũrĩa wakũhete license thaa ici rĩ, rĩngĩ ti ũyũ wabici, rĩngĩ hakĩrĩ ona measures iria gavana agĩkĩrĩte cia gũka gwĩcenjia ũhoro wa ũrĩa andũ maronjoria gũkũ Nairobi. Koguo hena gap ĩyo na nĩyo tũrenda ku address mũno, na nĩkĩo tũrabangaga that round table meeting nginya na deputy governor tondũ nĩwe wakĩheirwo ũhoro wa mwena wa trade. Haya, wa mũico nĩgetha uge ũhoro mheshimiwa, andũ arĩa me mawathe mũrateithania atĩa nao? Andũ arĩa maikara na wathe na wathe kibia njĩra atikwĩremwo. Andũ acio na nĩtwĩrĩga gwĩka registration yao othe arĩa me thĩinĩ wa Starehe. Nĩ twametire makĩregisterwo nĩgetha thĩinĩ wa project iria tũgĩkorwo twĩ nacio kana mawĩra marĩa tũgĩkorwo twĩ namo na program iria ciothe tũgĩkorwo twĩ nacio tũgakorwo tũkĩma incorporate. Ta rĩu ona hĩndĩ ĩrĩa twaheana bursary, andũ arĩa othe magĩkoragwo na wathe matiarire raini, makorire tũmaigĩre ciao kando, magĩraga wabici, arĩa magĩũkire arĩa mokaga ũhoro-inĩ magakora hena desk yao. Na ona wabici yakwa nĩ njĩkĩrĩte representative ũmwe wao nginya wabici-inĩ ya CDF ũkoragwo ũkĩdina maũndũ mao specifically, atĩ makorwo mena challenge yothe there's a channel ĩrĩa tũkorwo tũkĩdina nao direct hatarĩ na mũingĩ ũyũ ũngĩ wothe. Good, thank you mheshimiwa. Rĩu angĩkorwo hena ũndũ itanakũria ũngĩenda gũtiga wĩra andũ aya a Starehe na ũmere ndona Starehe tũkwĩroragĩrwo hakuhĩ 80 something percent. Ona ngara ĩno yakwa rĩ ĩiyũire andũ a Starehe. No mheshimiwa akiuma mũtikarũgame hau, ikarai ngara rĩ mheshimiwa uga ũhoro. Wa mbere nĩ gũcokeria andũ a Starehe ngatho nyingĩ mũno nĩ kũhe kamweke gaka ga kũmũtongoria thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩ mwaheire kanya gaka ga gũkorwo ngĩmũtongoria, na niĩ ngũmwĩra na wendi mũingĩ wĩra ũyũ nĩ tũkũruta na no nginya tũgũbanga Starehe yagĩrĩre. Andũ arĩa othe me Starehe no nginya meigue me mũciĩ, no nginya tũngĩcenjia mĩrutĩre ya wĩra ya Starehe. Ndĩmũcokerie ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthura na wendi mũingĩ, na ndĩrĩ kũmũrutĩra wĩra mĩaka ĩno mũhete na ĩyo ĩngĩ mũkanyongerera na nginya hau hangĩ mũkanginyia kũringana na ũrĩa Ngai agĩbangĩte. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmũrutĩra wĩra na nĩ tũgũkorwo tũgĩcenjia nginya face ya Starehe. He maũndũ maingĩ mũno bangĩire andũ a Starehe na mĩbango yakwa na project iria ciothe ndĩnacio, ndĩna ma atĩ tũkĩrĩkia mĩaka ĩno ĩtano nĩ mũgakorwo mwĩna wĩra mũiganu atĩ Mwago nĩ amũrutĩire wĩra. Ndĩmũcokerie ngatho mũno na njokerie Kamau Kang'ethe ngatho nyingĩ mũno, na ndĩmũrie andũ aya twaragia rũthiomi rũrũ, Ngai arotũhe ũgĩ tũcokanĩrĩre, Ngai arotũhe wega ũgĩ tũnyitanĩre nĩgetha nginya rũciũ rwa njiaro citũ na rũciũ rwitũ rwagĩrĩre. Ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya na nĩndĩmwendete mũno, na Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega o mũndũ harĩa onjorithagĩria, Ngai amũrathime. Amen, amen. Thank you mũno mheshimiwa Mwago. Hau hakuonjorithia noho Njoroge wa Gĩthĩnji ekuerera mekorwo makĩria ũhoro wa biacara ya mĩtumba marĩ na Kathy Mũringo. Asante sana. Thank you so much. Good. Njoroge wa Gĩthĩnji Oerera na nderwo ngwĩre keep up wĩra mwega. Nĩ Professor Ng'ang'a Kinyanjui. Geithĩka mũno rũcinĩ, Professor Ng'ang'a Kinyanjui, nĩ ũrerorera Inoro TV. Niĩ ndakinyia hau, nĩgetha rĩu tũthi mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ ndĩrona Njoroge wa Gĩthĩnji na mũgeni wake Kathy Mũringo metiarĩ mũno kwaria ũhoro wa biacara ĩno ya mitumba, ũndũ ũmwe na magoti. Inyuĩ mwĩ ngararĩ, thiĩ na mbere gũikara ngararĩ, ti ta gũkũ kumagwo. Jipange na Viusasa. Jipange na Viusasa imerudi kwa vishindo. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 10 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 100,000 kila siku, 500,000 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi 3,000,000 cash money. Kushiriki, piga *487*3#, chagua Jipange na Viusasa, kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload wala kusubscribe, unaenda nywe. Jipange ushinde mamilioni na Viusasa. Nĩ ithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thũgũrĩ-inĩ wa mĩgũnda. I'm Waweru Duta, Director, Think Real Estate, and we are a member. This is